Riri ndarikia haha wanjuria kuria ndirathi uhiki wa Diana. Oh, Wednesday. Umuthi kwina uhiki wa kairitu gaitu ga gwiciarira getagwo Diana. Gaciaritwo ni Mr and Mrs Maina na Jane. Congratulations Diana. Ndarikia haha ndigugiuka nigetha tukirenge keki iyo. Asante sana. Okay. Haya. Na ni wega muno. Na ngwenda riri he andu he mwiroreri witu ndarikana last time agituma ndumiriri akiuga mutumi uyu na ndekana nikiuria ndakwithina hau niho ngwenda topic nigetha tuke nginya kuri ni jumwe ni ukiete ya message ndo boy child ni ona kiria ndaga kana ni muhiku tuge aga kuhika gabereri ni athoma ni agia ngari yake ni agia tuindo twakituga ni agia maundu make no he mwiroreri ngira ati mutumi ucio koragwe mutumia desperate. In terms of wendo na nie kwambiria kuga atiriri tukeria hindi wengi na ngiuga hau niho atumia megubatara marore muno tondu hetu miaka mundu akoragwe kahua ugo cangararite everybody is looking for you tariu he mundu thaici turaria ena baby 15 etito this morning hi babe morning babe inese jira haruruka oguo na ciukanitie nginya na ingi na M-Pesa ti ati iroka ngeithi ndirai na nginya hayaretwo o maitu o hau gatagate kauru cine ruru omuthi na riu mundu ucio ri muiretu ucio ri thaici arora kira kingituma ambe ahike akaga no akariganirwo atiriri maisha ma mundu ni mahana ihwa ni seasonal thaici ni hindi riumite oguo ni hindi njuki ciromberera hau nigetha cihungeirwa ni njuki muhungairwo already ni aroka ori akihumo kihumo aroka na njire njuki muhungairwa already ni anjitie kuona messages icio na mundu ethiini wa age ya ari 20s ginya over 30 riu anjiriria ari 30s hau niho riu runene ciambagia gukira tondu riu message ni cianjia kunyihanyiha tondu mahua mangithira ri ti ati guikaraga oguo gwaikaranga ni gukaga mahua muthemba ungi no gagiciria he ndi mundu aciragia ni wogutura thoko ni wogutura irima ukuaga ndika ni wona mabathi bare magithura ima pararira mahuraga oguo kiu gitianagirirwo kigapaga ukona andu maciuhiriire ici ngeikanga ona rihumire ri haria no mai riranyua rihumite na hindi ori rirarihia thate no ira ni 50 na hatire kwaria ona ndiretanirwo no kahoni tu no reke ngwire ona ki uyo urone kiugirio ni ikanga nginya mambage kuhuma na ndereva hari hindi yaugaga na riu mundu ratuna muthenya wa muthiri hari season yaku ya kuga we muiritu niwe uraria niwe urauga niwe wi tops no mundu he kaundu kamuhenagia he kamundu kakuhenagira ku thiini ro gutura wi tops na riu wa hitukia miaka iyo ya thate wambiririe kuingira thate something ukona to message baby ni cianyiha riu ugithie ku approach haria 40 uri urahuragirwo tohoni waigua honi uwi ni kugeithio kero we mama kwa nini unaenda ube kwambara kwa ni unyitiro ni stress riu hau niho mundu augaga atiriri mwathani toriu ha condition iri ikorire iguru ha ni uga mwathani kindu giothe kirahuria Ngai ndiri ndigwithambiria riu wina mbeca no nduhe kindu wagite kana twanyitanira koguo ri hari in another way kono no kuhotekeke muiritu agituika empowered agitonga tondu the more urathi utongete the more urathi ugite na influence nene the more urathi ugite na ritwa inene the more you have disadvantage ya kuona mundu wa gukuhikia really tondu thiini withu African setting mundu rumene ndakuigwa no ura dominate ira he kiuria ndirorire ni tukwariria na ndiroria ndatumirwo poster ni mundu gwitwo mucai ndiroria atiri ndenda heo ni Paul ndirekaga ndiroria atiriri mutumie na ngiri 50 ri na muthurie na ngiri 10 ri nyumba iyo ina mbia cigana na bila kupigwa iratwikire nyumba iyo ina ngiri 10 anyway nituguka koguo hau ni tuguka no twambiriria hatiriri aya maratwika desperate niki tondu riria wari na kanya gakurio ni wakorio we very busy doing other things and the more that is the truth oria mutumia aratwika empowered no go chances yake cia kuhika inyiha ndungiona mundu wina mbeca gukira cia kinyiha niki mundu nake wina mbeca gukira ndenda wina mbeca nyingi
ni andu anini muno mundurume wina mbia riu muthe ndiramwareria na perspective ya mundurume ti ya pastor ya mundurume mashinani ngoretwo na tariu ndokona o bathi ndinoka na ngari ndoka na bathi ngeragia na andu morarora makauga ati no akiona atumia no ngari guku murare tomba muthingi twa muthenya wa muthina no nyende tukorwo tugikiaraniria nawe wikarania na mutumia uyu kirathi to turekira ku tondu kirathi ti ati ni kiuru necessarily mutumia wawe hota wagia tuindo twake na wahota gukorwo ni aretegemera to nginya ategemere mundu hihi hakinya ni kimbeca hiyo na maundu mangi anyway ni tugukorwo tugikiaraniria na ririkana tukeragie ciigie mbia rira ciringi 300 no nyende gukunengeria shekeri ici igira hara thini wa mpesa yaku wikira pay bill ya 5703131 account ni mwikira kiugo jaza wikira ciringi ciaku 99 na nigunengeria 300,000 Kenyan shillings 5703131 account ni mwikira kiugo jaza na wikira ciringi ciaku 99 ukuongerera mieke yaku ya kwihotanira in this hour dina hotani eri geria munyaka waku you never know kana niwe gukorwo nginegereria shekeri ici 300,000 Kenyan shillings utire na mundu tarira mweke ucio by the way wa kwihotanira na cieho niwe cietereire ukinyukie ikinya imurikagwo nengi ni twathi na mbere gukorwo tugikianirike nawe na mawoni maku rika haria mwena wa Facebook ni jo digital team itu negikogwo chap chap ikie kiria kuria niguo tukorwo tugikiaririria kitu ke hari Queen Mary na ni jo ni wina kaundu ga kuongerera niguo hari mundu gwitwo Pastor Bull no tukiari horo wa mutumia uyu wa kirathi empowerment mutumia wina kindu giake tombe tuthathaure ri ni na njira iriku tondu ni turona ihinda riri maundu ni marathi uguo ni turarongoreria andu aria hihi nguga atia ti empowerment na njira ria yagirire ndio kana ni turanyitana hena kira ukaruta wira na moko maku gathomo kagenda na kwina empowerment ingi ya gutherema reke twambe by the way tuthathaure nigetha na muthikiria itu tuthie hamwe na nyambe njugi atiriri na ni ndoigire last Wednesday ati mutumia nginya kuma okumbori aubirwa ari empowered koguo empowerment ti ati ni in between there ati na koguo atiri guthiirite mutumia akiumbwo birwe ari muge mutumia akiumbwo abirwo aena yani muge ina we ni ahota gukiriate maundu maingi maka kumare hamwe magatuika kindu kironeka na taru hau ukugite atiriri mutumia na ngiri 50 muthuri na ngiri 10 kwaria mareke ngwire tiga ru ngiri 50 mutumia ena ngiri akirite mundurume na ngiri 1000 ena ngiri 100 tondu mutumia ena ngiri ena hakiri enough cia kwira ngiri ino ri ni ki priority no muthuri ena ngiri ni thimiti muthuri na ngiri ni kina no mutumia ena ngiri ena hakiri enough cia kwira atiriri riu tondu ni mani ngiri na gutiri no ndu ngiri giki nguhuthira na ngiri agekana priority koguo mutumia from the word go ni ari na that ka na nikio wigua mutumia kirwe na sense ya gati ena hakiri 3 compared na mundurume ka hakiri kau ka extra sense ri niko gatumaga mutumia atuike empowered na akorwo mugi riu ndirenda tuthatha uri undu wa guko empowered ni riri ni gukorwo na hakiri nyingi cia gwika maundu nginya agakana ta thire iguru muno gukira muthuri akahana ta thire iguru muno gukira muthuri na ni ndirenda tuike example niyo tuiga atiriri wina ngiri mutumia na ngiri na muthuri na ngiri ri no wikaga maundu maroneka ni mutumia niki tondu ena kaundu kau kaiguru kameciririe kamikire ya maundu gukira mundurume na nikio urona atiriri ngirio ya mutumia inyitage gathi gabanganio na o ngirio iyo ona akiguraga mutu na agure nguo na agure kiria kingi na agure pampers o ngirio iyo no igutwarwo ngumbato-ini atwara ngumbato ri ikonjorithirio kuria ngumbato ngiri iri andu agutwarite 50 shillings kuria ngumbato-ini ri at the end of the day akaheo 50,000 mutumia okira ni agura kanyamu kareiga kajuks mutumia ni agura jugs no we ngiri imwe muthuri uguo oimagara nayo uguo ndagwire coka kahatari ndari kindu agurire ona acoka akaigwa mbia ithire ku ukura muthuri akiyariria ngiri ndirari nayo ri ndiraigire ku no ni woroimire nayo uguo na ndanacoka nayo no mutumia nigetha atuike empowered ni kuhuthira kiria ena kio wega akahamba iguru na tiatu ni uri na mbeca nyingi gukira muthuri by the way equal no kirie nakio agakihuthira wega agakionjorithia mbeca icio agacionjorithia igatuika mbia agakihamba kirathi kio watiriri athie ngumbato na 50 ri ararutaga 50 mwaga mugimari aheo ngiri 50 ri ndakiri na kiea twi hamwe
ndakirehe flat screen nyumba na by the way kwena thina riu tigo guo Mburu aragiririo horo wa arume last Wednesday atumia mari na thina umwe no sinzi tondu horo wa kwambatira kirathi ri ni urarehe thina muno tondu mundurume igo yake oiwe ni wabati gukorwo iguru twi hamwe igo ya mundurume kuma guciarwo oi ni wabati gukorwo eki riu nikio rakora riu mutumia ri ni arenda gugicenjia wardrobe and that is the way. In fact atumia na riria turatungana nginya seminars ri twaragirerio horo wa kwibanga kwiyukiriria wi hari uri thaa icio na iyo niyo by the way na wiki ino ya Girundi maundu mutararia ma wiki iyo niyo turaria press on ku press on ni kuga atia na by the way na Biblia kiugite hari a Filipi igire muhari wa 14 utungati na ngiko ina Bible nitongia thoma ati press on giginyana nginyo kinyeke nginyo kinya haria wendaga no anyita angikorwo Biblia ni gutwathite oguo ri na nikio twaragiria nginya tuiritu tutu tunini tukamera atiriri uhoro ti guikara hau uhoro ni kwiyukiriria aya ukiriria ri akinya haria mundurume ukona tairwo sawa na ni ndirenda korwo no kuhotekekeri ona arume ni makorwo na seminar icio merwo uhoro wa kugiginyana tugo megu press on atia ni atia megwika nigetha ma press on magiginyane makinya haria niki kiratuma arume moneta matigitu matigwo ni riri na ni ndirenda mundu ani understand haha tigwo matigitu na tutimathuire ni tumendete muno no tafadhali athurire ni maragiria atumia ao matuike mama sisi ugakorwo we empowered no ginya nduri independent gutukugaga why because we na bia no wagituika empowered no wonjorithia no wendia nyungu no warehe 10 no rabetie na 2 lakini muthuri ona no wakinya akakwira icio nyungu ndigucienda guku ne ikuoguo igakuoguo ino biashara ugacukumo ugapression ukagiginyana muthuri ona no wakinya ta handu ngigia na bia ngumukira ri akoiga biashara ici ni hingo akoiga ni ona titawe ndendaga by the way ni mutumia tawe ni ndio ndakurutire ku na tikiwe we mwikite ni tondu ni ona he handu wathie atakinyite na ena bia no nawe wina bia ti ati muthuri ndari bia ena cio no ni atiriri ndirahota gucihuthira uria kwagiriire ne ngwendaga kuongera ciugo ciaku no gwo uga niguo na ni waigua nginya urindi atumia angirundi ni mebangite kiumia giki ni waigua kiumia giki ni mebangite PCMF ndiramenya mebangite atia ndiuĩ ndiuria mebangite na riu aya seminar maihurite nacio ciao no gwa niguo nĩ atumia ri oni ngamu tondu gakora mutumia handu makinyua cai etete aratake ni muikarangaga ona iritu aria manyuaga njohi bypass gutire wiguragira othe ni tuthuri turagura gutire wiguragira hakuna na njirwo ona nginya ni producer witu gutire na athi arore mutikajurie ndamenyeire ku asa ni meguragira aria maragura ri njurie ri let me tell you ngiri iria tukwaragia horo wayo ri ti weo ngiriria ona riu turaugire tharikari arikia gutuire cakahora iroreka ngiri ni igarako eri jihuru tondu wa mibunja ndurakona kindu kingi iroroka ina magana mothe 10 tondu kurani ituri hau atumia njuge hau Ngai ni amurathimite ngwendaga gwikira ciugo ciaku inya ngurani ya rume na atumia nino mutumia anyita ngiri amekagira budget yes hau no ithuĩ twanyita ri twikaga budget yathira meru kala muthuri agika budget ya ngiri 20 that is the difference ciathira ithuĩ twikaga budget ya ngiri 20 ngiri 30 mathi ngiri ndirekiria ugacoka kuria ciathire turanyua turai na chamu na mucai turaria nyama turacoka ngiri rathire riu ithuĩ ri twikaga budget mbia ciathira but you see atumia to nikio uguo queen arauga mutumia ni multiplier na ni receiver she receives and she multiplies then agikorwo ni muyi uguo ri riu kinya we tondu ni ukio ina wi mururume ri thina wako embrace mutumia uyu nigetha tuteithie thina wi haha ni amarariria arume itu atiriri kwirwo ni mutumia waku uri ogwika ri tigwathwo you see that's a difference ni hakwa personally ri ni nguheana na mfano wakwa na mutumia wakwa ni ndai na thina my first 5 years in marriage tondu ni ndanyita bia gathimu no nginya ingekirire roko ndingenda amenye ukanyire na macio nimo mahitia maria arume ingi mareka mwena wao ati mundurume wanyita ngiri 20 wanyita ngiri 50 ndungira mutumia waku tondu ni urona ni agugwikithia mathabu tondu na nyu mutire itherũ na gwikithia mbia ciene mathabu na kiama giki atumia tuwi mukiruta no mukire tutimenyaga
gigage koma maundu ma muci kiama BIC no si ni hinya muno horera ni hinya ona ni reke kiama nyingi na hau mitamba hau aria mandike athuri mauge kana mumenyaga kiama gikirira irage koma maundu ma muci ti maingi ndiramenya itricokete kuoneka ni tuigua atiriri hiyo na mere maria ndigarire tiga kunjuria ni ndutire kia no ukiria ni ndiraigua atiri na nikio ndirekaga campaign mwari akiamba mukaigirira haha tugeka budget uria njigagirira ciakwa bwana Yesu asifiwe sana kubia Jesu besa ici no cinzire gucokerie Mr Bull na nä ndaigire last week nä ma nä wahe merä ndagäthiä ndakä 5,000 sawa woka gä tä-inä å gagä kora nä gä cenjirio cover ugoka kanyuira gikombe kiega kiho tå kä kimwä kagä rä ra å cå athuri kä nene we kä raihu na gä umenye gä kombe kä u kä raihu gä tingä genanio na ici cia mabati gä kombe kä u kä rä ona mbia kä roima 1,000 na rä u må tumia å cio areire 2,000 acenjia kava akå gå rä ra nä we agå rä ra koguo ndanatwara na kå indo ici icokaga å kå by the way mbeca cia må tumia no ngä tuä ria na mugaga mbeca tugaga nä citå no å ngä tuä ria na nä ngwenda athuri meke utabiti å cio mbeca ici icokaga tondå athuri rä ni athuri aigana wonire thoko ni athuri aigana wonire githori thoko kuria gwa thoko supermarket you are good at that ni muthia supermarket wega no gakigura no riri ni urakenda gukiria wega nigetha tukigucokie mucii nigetha ucokie mucii no nginya ukiharirio kachumbari kega kachumbari ka dania kachumbari ka nyanya kachumbari kena firifiri kachumbari kena avocado no icio ndurekite budget-ini ciumaga ku magana mama mere undigeire ri magithire nguna magicokirio guku good riu hau ni hega muno no riu ni gwenda gucicitiza point ino hau ni gwenda kumutetera hanini ati mundurume agea na mutumia ni kietagwo muteithia thiini wa bible no mutumia na roho mutheru metagwo muteithia gutire muteithia rich sokera gutire by the way gutire muteithio ngi gutire bishop wititwo muteithia gutire apostle wititwo muteithia ona prophet ndetagwo muteithia no mutumia wiritwo ati ni ngakumbira ti muteithio ria muthaka kana wina shape uria mwaganirirwo niguo koguo ri ona ti uria wendete ni uria mwaganirirwo Ngai no akuhe mundu utendete muno no ni arona niwe mwaganirirwo tondu mucie nduthondekagwo ni wendo no mutigeria wendo gwitana baby na sweet na kumumunyana mukurarira muke I support mucie ndwakagwo ni wendo ni kuri ingredients nyingi cia gwaka mucie na riria Ngai akuhe mundu uria mwaganirirwo ni akuheaga ni aroraga we no korwo tibi urenda no one ni wo kwagiriire koguo point yakwa yuma haha ati arumia iki no nginya twambie gwitikira na kwa just nikio tukira haha nigetha tondu turageria kwariria ugwikaria tara mutumia uyu uthire kiama ngumbato tari nie ndauma gicagi nie ndari ngumbato ya atumia by the way tari Saturday twari nie ni nyikagira ukeingirio ngeingira ni ndaingirire tori ndirona arume magithondeka kaundu nie gicagi gwitu ndari wa ngumbato ya atumia gwitu ni na rumoro na rucio ni ngathie kuo ndari ni uri ndaremirwo ni guthiaga tondu kirahura no ni mami wanyu wa kuingiririe kana wa ingiririe tondu nie ni ndonaga tutiragia na arume marabanga riu ndaumire ndoka na tondu kiahura no gobaini warega guthi tondu ni gaitura no athuri matire riu ri mundurume no nginya etikire gubangwo ni mutumia waku na njuragia arume atirire na maranyona hau ndi mutetere hanini urarega kuonia mutumia uyu mbia urarega gwitigira kumuonia mbeca ati mbeca cia gituika private mbeca no ituike private gukira ciega ingi kai niki mbia cia tuika ni personal na thimu gukira ciega ingi ithia korwo ni uraneo kindu kingiri ona ndonanie thimu niki urekira karaini mihakero kira ku mbia ini na reke ngwire arumia ingi na atumia haha ni megwitikania nanie rungikenda kumenya njira atumia haha ni ndimateithagiria ndiramariria athuri rimwe ni mendaga gutigana ukona muthuri waku akirite uguo akiringa kanu ati kuri athuri wamuria niki akauga gutire niki kirakugia gutire ugikaigua uguo umenye ni mutunye ni mukone ukamenya ni mukone na njira ria njega ni gutigana nake umwire atiriri riria ukenda twarie ri I'm just around kegitoero ria riria ukenda twarie tondu ukoraga bara nyingi ciumaga atiriri ndunjire no guteithio kaigua ati nyuku ni hweke 200 no ndarakwira ni gutunywa ni ithire ni kunengera 200 urajuri ciuri ihana ta kwanza kaigua muthuri waku enje gutondo ire ni kunyitanu riu athuri ni metikire gwikaga budget
ngukuheaga nie hakwa nie mwenyewe ngikora atiriri ni ndiraria mbia na arata muno tondu atumia muriega na no wega ukaroga gutiri mutumia wothe uranyona haha ni ari murata umwe wa muthuri wake atendete ni ari gutiri ona nyumu ikaire haha ni uri murata umwe wa muthuri waku ni ari murata wa utagukenagia kamwira kana mundu ucio muceraga nake to ni muiguagira niguo ni wona ni muiguagira ni ka sense karia mundu erwo guo reu ati ni ndukanjie kunjethera arata ndukanjie kubangira arata no mundu rume mugi ona waga kwaria ni wageire guikara thi wiuria atiri mutumia wakwa arega murata ucio niki tondu mutumia uyu ni anjitie kuhikuka maitho gutauga ni mwathoma ni mwagia na ugi riu nake mundu rume uria tumbi agikuyu especially agikuyu ituri onagio ndakurira atumia a mugikuyu wa tene tigani thaa ici mataranagirio mburi na ciana na atumia amataragwo mari utonga ona makigana utonga riu ure wina atumia 3 kana 4 riu niwe wonekaga niwe kusema na nikio rona nginya arume thaa ici na muririkanaga uguo ha nonzi zimwiraga mundu rume wothe akaririkanaga mbeca citiukacie ciki bia cia mundu rume ciukana kamugambo kage karamwariria ongerera mundu ajia kunyua kawaini we nawe arume mate inuko kinukaga muthuri ndaina ka kinukaga soda muthuri anuka aina ka kinukaga muthuri ruga vino muthuri ndaina ka kinukaga mutete ni agire ate kununga muthuri ajia kunde kindu na gikunde kindu kingihe kamori kamwira ati kindu gitinyuago mundu he mundu agire ukorwe haha na ni au ni nguka ngicoka ni nguka jarie riu disadvantage ya iretu aitu kira kiratuma amwe ona ti kirathi mambatire nio metwarire na magitwarwo ni tuthuri okay hau ni unjitikirie ndoka riu nyingire hau na ni ukuona haria airetu aingi marakorwo me desperate thaa ici ni haria matwarirwo niguo tukirora ni ukire naturally mutumia ni from the word go ni ari na kiundu kiu ni ahetwa kiri ni ari ga sense no ni undu ucio ni uforcagwo kuma either tondu ni wagia na mundu uraruta kiundu kiu kana hihi ri akorwo ndariho ugaforcwo go step up atumia ingi mekorete me empowered tondu athiuruka ona ri ndarona utheri hiyo na tondu akure tumite kona hiyo ikone kwa nyure baba wanyu ri ndagukuhe gutire no theri wona muthurire gutire na option utigitwo nayo tigo gutwika mutumia ucio riu mutumia ri from the word go tungirora kurigana nginya uguo ndugu ekugaga ri na ona uguo ngugite mbere ri gitumi kiria giatumire sana mutumia eukiririe ni hindi iria arorire akiona hatiri handu marathie ni tondu ya mundu rume muthuri wahikia mutumia waku wona ena ideas please embrace those ideas na ndaigirio ringi na last week jugatiriri atumia whatever is done is from a woman but whatever is said is from a man so mutumia wona ena ideas please tasinyite mundu rume tondu muguthie kuraihu na nimenyaga niki gitumaga athuri mone ta gutonga kungiumo kuri athuri tu na reke ngwire bull ona Ngai no korwo hihi he undu igite atiri na no oiga ati Ngai ati ti wendo muno tumaga andu meke ati ni Ngai akuheaga uria mukuhotana angikorwo akikuheire mundu empowered uguka gukwempower nawe ugithie haria step icio ingiri niki gigutuma ugiuke uhinge nyamu ideas ciake uhinge kioneki giake urugamie maundu mothe urugamie irathimo ciothe riu mutumia uyu from the word go tondu angani mamenyaga atumia mutumia mugi na mutumia empowered ni emenyaga we mwenyewe na nikio rona matirahota gustopika na nikio rona micii mingi irathira ni tondu riri angigikorwo nie kuma tene ni ndeririirie ni ngoka Kameme ri nyambe heane example na nie Ngai aroka aratuma njira arandwara haria nie mwenyewe ndaiguite no njiganire ri niki giki giagituma muthuri wakwa na ningukena muno na ndimugeithie tondu njue ni aranyindore na ni angenagia by the way tondu he really supports na ni ageririe muno kungona passion yakwa no anyita na akimenya potential yake by the way nake thiite muno ngimurutaga MC araria muno ni aria Bia reke cikare mucii mani riu ni wona ndetirwo MC na Ikuru nake ngamutuma Miru athi arehe icio na ni ndi na Ikuru sariga kuria tukarehe bia mucii tondu wariri ni ikarania na mundu wina kiheo niguo na no korwo nake enakio no tondu ni arenda riu gwikunja haria ni arenda kurorerera haria ni arenda agakikugiria utwike twi hamwe ngoiga atiriri
kiria kiratuma atumia aingĩ mono ta membere muno na athuri makahana ta mekũnjire muno nĩ rĩrĩ nĩ tondũ harĩa mũtumia waku ta rĩu we nĩ waheana example wĩiga we hĩndĩ kwarehethĩte thĩna gwaku mũno tondũ ũrathi na arata uma na 10,000 ũgacoka ũtarĩ mũtumia agĩkinya akĩona atĩrĩrĩ ai haha niĩ ũyũ tũtirĩrĩkia wega nake nitha reke ndĩyũkĩrĩrie niĩ reke ndĩyumĩre reke thiĩ thoko Gĩthũrai ngendie maembe ngendie maovacado na hau mũtumia wacomoka lakini wewe wĩna ngiri ciaku 10 gũtirĩ ũndũ ũreka mũtumia na ciaku 10 ana multiply akamultiply koguo nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ haha multiply ciake ingĩ harĩ nawe ciaku no kwana ngari agakĩrigwo atĩrĩrĩ rĩu mũndũ ũyũ ngwĩtwarana nake atĩa mĩciĩ ĩkawathũka rĩu niĩ ngwenda kwarĩrĩria niĩ mũthuri wĩ hau na mũtumia wĩ hau tafadhali ikarania na mũndũ waku no menye kĩheo gĩake support tuĩkai andũ a gũsupportana tondũ rĩrĩ wagĩtio ũyũ no gũkorwo ũrĩa ũngĩ nake akorwo atigire mũrĩmi ũgũkora mũini o mũndũ ekĩheo gĩake akorwo atigire ũrĩa tondũ nĩ ararĩma maembe mũno ũramũtiga tondũ nĩ atongire gũgũkĩra wamũte ũgũthiĩ tũngane na mũini agĩtuĩke cerebu ningĩ nake atonge ũgũteigana ũgũtũra ũteaga na niĩ nyambe njarĩria athuri ndĩmere kasensi ka mũtumia na mũtumia nyambe njarĩria atumia hau mũtumia wĩiguĩte aikaraga nginya agĩthomaga na nĩtũrathoma mũno by the way atumia aikaraga akĩendaga kũmenya mo twĩhamba ta uguo nawe ngoririo gĩthoma ndakĩra Ngai arogocwo tondũ ũyũ nĩ mũtumia empowered ndaraikara akomeirie matũ nĩ arenda kũmenya rũciũ rũgaikara atĩa tondũ ũrĩo na ciana cia airĩtu ũrarera twĩ hamwe igũgĩkũra atĩa we angĩkorwo we mwenyewe ndũtuĩkĩte empowered mũtumia empowered nĩ arathoma mũno by the way aikaraga akĩendaga kũmenya no athuri na ithuĩ no gumĩra mũno athuri nao rĩ no kumĩra mũng'etho kwĩnyarara kĩndũ mũtumia waku athoma nawe ndũtwarane nake mũtithome tondũ the moment muohĩga hau no ciana cianyu iria mũrarĩra nacio igũkĩũhĩgĩra ndĩmwĩtĩkirie mũkunde tũmaĩ nĩ mathaa maitũ ma gũthiĩ gũthoma rĩrĩ nĩ rĩrĩa tũthũkũme mbeca nĩgetha tũkĩrĩhwo mũico kĩtambe tũthiĩ matuka-inĩ tũgĩcokererie mwĩra pointi nditũ mũnyitĩrĩre o hau nawe mwĩroreri kũrĩa thĩinĩ wa Facebook nona mũndũ gwĩtwo Moha ngwĩciria nĩwe wĩkuo kana nĩ ngero ndiramenya mwanake no ũdate kana ũhikie mũirĩtu wĩna mbeca gũgũkĩra twarĩrie hau na ririkana no mũhikia atarĩ coke agie gũgũkĩra nĩ ũkũmũtĩa toguo akunĩria kiuga anyway na ririkana tũgĩcokereria nĩ ngũkũnengeria ciringi 300 nĩ njĩra hũthũ 5703131 account nĩ mkiugo nĩ njaza ciringi 99 ngũhotania ciringi kana ngũnengeria ciringi 300 no kwa ihinda rĩrĩ ketombe tũkunde tũmaĩ tũgĩre nditi tũracokire thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu ndũkae gũthiĩ haraya Kameme TV. Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Hello, Tatua Foundation. We are Railway Children's Home. Amaretwa njĩtagwo Dr. Susan Owuor-Njũgũna nĩ yambĩrĩirie gĩikaro gĩa ciana gĩtagwo Eloi Children's Home. Twĩna ciana 36 tũkera mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũririkana ti kawaida kũririkanwo no nĩ Ngai ũtũmĩte tũririkanwo nĩguo nĩ tũragoca Ngai na tũkamwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa kũririkanwo na nĩ tũrenda kwĩra andũ atatu nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mwega marutaga makatuĩka a kũhutia ngoro cia andũ kũhe andũ hinya koguo andũ arĩa matarĩ na mwĩhoko makamahe mwĩhoko. Thank you for impacting our lives and changing our story.
Hakuna feeling kama coming home to your family na DSTV Compact. Hapa unaweza feel the warmth na connection ya family time. Na feel happiness with laughter and learning. Na feel passion with juicy novellas. Na feel adrenaline with the greatest sporting action. Na feel proud with epic Kenyan stories. Na feel entertained with the latest and the greatest. Nothing beats that feeling. Na feel home with DSTV Compact. Cokereria guku gwa Kameme TV jitagwo Nonsizi mwari wangethe tugithi na mbe guko tugikeraniria nawe tukiaria ciĩgie mĩciĩ tukiaria ciĩgie relationship na tũraria rĩu maũndũ marĩa marahappen thaa ici hĩndĩ ĩyo ya gabere otoguo Mburu akiuga mutumia ataranagĩrio na ng'ombe na ciana no tonga na mbũri ũcio nĩguo warĩ tonga no thaa ici maũndũ nĩ macenjetie ũraumagara mutumia kaumagara akarehe kĩndũ metha-inĩ na no inyuĩ mũroria what are you bringing to the table nĩ maroka na makarehe mbeca na o enyewe makarehe otonga no tũgũikarania na mutumia ũcio atĩa mutumia ũcio wehota nawe mũndũ merĩ ũkwĩribariba nginya kiwango kigani tuko tukikene ndona mawoni maku kuria mwena wa Facebook na tukiaria ciĩgie biari kana nĩ cia bata mũno makĩria tondu wĩna ciringi 300 wĩ mũndũ wĩ mbere nĩguo naigeria mũhotani witũ mbeca kahinda gatakĩrĩ kũraihu 570 31 account nĩ mwekĩra kiugo jaza na wĩkĩra ciringi ciaku 99 nawe ndũkũranwo na 300,000 Kenyan shillings tondu nĩguo naigeria ahotani erĩ thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ you never know try munyaka waku na ithuĩ Kameme FM na Kameme TV tutikinyitanĩire na andũ megwĩtwo Jamii Executive Gardens kuria mwena wa Mwea nĩ tũmũharĩrĩirie mũgithi mũnene wa the official Madaraka Day after party nĩ mweri ĩmwe nocio Juma kuria Jamii Executive Gardens Mwea rwĩmbo ũkanegerio kuma thaa 8 cia mũthenya nĩ Man Kenyau Gasheni ka mũgithi Tony Young and the king of mũgithi himself Mike Roa ya kuria na kunywa nĩ tu ndũngeni na ũgitĩri nĩ paramount nĩ mwega fiũ na wathiĩ kuria kũndũ kũigua wĩna guoya ona hani na ndeto njega atĩ Jamii Pishori Rice nĩ hũrĩtwo ithanwa kana thogora nĩ mũbacĩrĩre thĩinĩ wa ma supermarket ma kuria Naivas na Quickmart supermarket koguo wathiĩ kũu ũgũre Jamii Pishori Rice thogora nĩ ũkoretwo ũkaheo discount na kũingĩra kuria mwena wa Madaraka after party thĩinĩ wa Jamii Executive Gardens Mwea is free of charge ndũrarĩhio onaki ũthiĩ ũrĩe unywe ucoke ugona mũgithi mwega mũno makĩria na mũcere nĩ wakĩigua rĩ wĩ mũbacĩrĩre wega nĩ rũcio ũkanyitanĩra kũrĩa mwena wa Jamii Executive Gardens niĩ mwara wangethe gũtirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũnengeria mũhotani witũ cekeri ciake ciringi nĩ cigana 300 kũgeria 570 31 account nĩ gwĩkĩra kiugo jaza na wekĩra ciringi ciaku 99 ugakorwo wĩ ũmwe wa arĩa mekwĩhotanĩra ciringi 300 kĩrĩko nĩ thirĩ Pius Kamau ndĩmũnengeria ciringi ciake 300 nĩguo tũgĩthiĩ na mbere nake agakĩigua ajarĩrie kana arĩkĩrie mei yake mũndũ mũkenu Pius wĩ mwega Mr. Pius Kamau good morning aha Pius nĩ akĩamba kũigua ta cia mwaki ũguo ngwĩciria nĩ twakĩamba kũranwo nake no nĩ ũkĩhotanire ciringi 300 twakĩmũnyitũkia ũrĩa ingĩ tũkũmũnengeria twakũmũnyitũkia nĩ ciake ndegũgĩtunywo nyingĩre kũrĩa mwena wa Kameme TV Kenya Facebook ndĩkĩrore mawoni tondũ Juma ũmũthĩ akochonjo na tũkoria mwanake no date kana ũhikie mũirĩtu wĩna mbeca gũgũkĩra tũgĩkĩaria mũhoro wa mutumia empowered ndirikana no akorwo empowered nginya kuma kwao koromĩte kũndũ kwĩna mbia by the way John Gitongariga hata natafuta mmoja kama umesikia mmoja refer her to me horeroro uguo na menengerie Pius Shekeri Pius we mwega Mr. Pius Kamau hello Pius we mwega Ĩrĩ mwega mũno we mwena ũrĩkũ Nĩ mwena wa Njerere atĩkũ wa Njerere kũu nĩkũ na gũkũ mwena wa Kangema na gũkũ Rũgongo Kangema nĩ Mũrang'a nĩ Mũrang'a ngũrigĩtwo kũu nĩkũ mũhana atĩa kũu gũkũ no thayũ mũingĩ nĩ kũraura hanini na rĩmwe karigũ gacenia nĩ kega mũno andũ makarihũka mwĩrĩ nĩ ma nĩkĩ wĩkaga kũu Uko nduta wira wa gwatura mbao na karengi. Aha. Ni maracigura? Na wanyana ma thina muno ni maguta uria mabatirite riu tukaigwa tuhinyiririo muno. Karengi ni makahuthagira maguta. Ni gukwagira.
Ya nä gå kwagä ra no kagirie munjaga kuria mwena wa Jaza ngå geretie maita maigana ona riu ni wehotania ciringi 300 aya na kä roko gä kä yes ona ndigå thiä te wä ra riu ndågåteta rä ngä icio nä cigå gwä kä ra maguta we maigana ona we nä we gå twaranga mweri må gimana riu ona makä ria nä ma ni yakiuga nä thengio må no kabisa na å gä kä nä mbeca ciaku thengio tå geithanä rie kå må ranga ngå mageithia asante aya ucio ni mundu gwitwo Pius ririkana nawe wahota kwihotania tukirikiria no kwa ihinda riri ndikirore ndumiriri ciaku aya Wangui araiga atiriri aria mahikitie ta acio matiaragia micini yao no na guku nja niguo makoragwo makiaria haya kiaria kauga atiriri o mahikagira kana kudate mundu ina o mahikagira airitu acio mahikagira kana kudate mundu ina mbeca kumakira niki if it's wrong to marry a wealthy girl then likewise it is wrong to marry a wealthy guy taigwete nawe haya kana jari handu-ini hanake eci wambui-ini waria acio nawe ikia muhwa waku it's free hena mundu raiga atiriri yes we no wahikie mundu mwiritu wina mbia kumukira those who are saying that she will not respect you respect is not about how much money you have atagiteo ti kuringana na mbeca wina cio but how you handle and treat that woman is what matters treat that woman or lady right and see what she can do to you ena mbeca kana atari haya agenyonia gitio na ndakagerie kungua umbebe hau ingiuga kaende ni mundanda ucio ucio ni ca ni mundu ni ndugu koguo no arenda kuonio gitio gutire gitio tari mbeca muharu welcome to the world asa tutiriga mundu ni muharu welcome to the world haya orera thome ingigire ndiriga wendo ni utumumu nduraga mbeca hayo ngiroria eko njohe nguo na ikonomi na ya ruto eko ucio njohe nguo haya leo ngiroiga atiriri yes no but ukubali kuchezwa haya ari akaiga atiriri ati ahikio ndi ucio wina mbia ndugaga ndeciragia mawoni ni maingi muno makiria o thiko ici ri marahikia mbia nginya mundu wina ciana cia rika riao riu ni hindi twanjia guthie haria ho kuma kiambiriria Ngai akiumba mundurume mundurume ombitwo wa go provide a provider na nikio iguaga ona nginya ungithoma history ona twathomaga twi high school he andu metagwo hunters and gatherers ucio niguo wari wira wa rume guthie ku hunt na kurehe koguo system-ini ya Ngai ona tungeria kugarura mundurume ari kiongozi kia mucie niwe wagire gukorwo mundu uria urekira bidii haria mstari wa mbere thank you we ungicitana mwiritu wina mbia gukira no nginya wekirire kio muturire nginya utonge kumukira there's no option how riu ri thina ni kwenda kuhenio no nginya let me tell you the truth mundurume ni mugambo na reke ngwire no nzizi na queen nyumba yake to ni mwari wa ithe witu na mbia ciake na gabanish na ndungimwathira tha iria kuingira ena haki ya kuingira tha thita tondu riri guku niwe ugurite nyumba ino no wagurire kiwanja agiaka nyumba we muru ithe witu o winyihitie hau agifanish na nduri thoni ukimuhurira thimu ati tha ithano ati wiku uramuria weko kwau guku ni gwake nginya soja wa gate ni worihaga we wira waku guku no gukorwo wi muthuri riu uhorere koguo if you want to have authority you must have money that is the cruel reality of the world take it from Pastor Bull akonwenda kugia na authority ta mundurume wahikia mundu wina mbia gugukira work very hard ruta maguru ngonia ni thoni muno utigagwo toro ni mukaguo hau uguo akwagararage ati athie gwetha ugage ni ndi mutumia wi ngoro theru we tigori mwe ukira thie nawe ugeke undu ako ni roni ro thi woerwo egigura kaumba kana kaundu kangi anjia kwirutaniria nawe nginya utigire ni wagia kindu giaku tondu mundurume ombitwo ni Ngai atongoria kuma haria mbere mucio tongoragio nikio kiongo kiaigirwo iguru
nonzizi no ngingo akiriwe twaraga kiria yes eso move ithagia kiongo but in the real sense riu tiganite to icio cianagwo ri ungithoma horo wa science ri ngingo tie twaraga kiongo ni brain iraga ngingo kuria guthie no ku assist ngingo no ku assist yacitaga kiongo no ngingo ndikoragwo na meciria mayo menyewe the real sense ya ngingo na hatire handu anyway in the real sense gutire handu bible itaga mutumia ngingo no kiundu gia thondekirwo ni andu bible yuga atiriri ni rufaru romire rufaru tondu mundu ucio mutumia aku ndagire kwa behind you agire kwa beside you ikanwa nyita nonzizi uguo andu mauga atiriri tathikiriria at behind every successful man there is no it is beside ni mutwarane ogwo mutumia ndagati wo thutha successful man a bitter girls aregire gutumira ngiri ya kiria etagwa agent itia ngiri agent ni ire twara karu behind every successful man ni ire twara karu matatumirwo ngiri agent megete tumaithori no beside every successful man ni mutumia maratorana nake twina aja ingenda mundu gwitwo Queen Mary address aroria atiriri ni msichana mgani atapata pesa alafu akaolewe women get money and become the men they want no it can't be by the way hatukaga gwetha kihonia na kiria gisababishaga mathina twambite tukarora kiki kirare kikoretwo giki turokite kurora riri in short mudurume agikarania na mutumia empowered atia sawa na no wega ni tondu ciothe ni turagitukania uguo maundu ni kwirehe makirehaga no ni atiriri ni hakwa uria believete Ngai no heanaga irathimo by the way na he mundu uturite ethete mbeca na by the way ndari stiri cia nyita moko tukie sawa no ni tuheagwo hope through bible that muthenya waku no urikia no sinzi tondu no uria wari 10 years ago tiguo ri thaici sawa kuko koiga atiriri ngicokio na kiuria kikwiritwo hau ati kana mundu mwanake no ahikie muiritu wina mbia of course yes because twiria na twiga atiriri ti wendo utumaga andu meke atia na ti mbia itumaga andu maikaranie ni uri okuite mundu ucio ni wendo uria wi thiini wake iguru ri mundu ucio no ru warora mbeca he handu ikinyaga igathira na mundu ucio ni umwendete so umute ni toni cia thira kai corona ndirokire gutuonia maundu corona iratuonia biashara irari nene muno igatuma mundu acoke hari twi hamwe ona mirimu ona ma accident ni ukoraga mundu ni agituika disabled ni agwa na haha thika road god forbid ni ojana mundu ucio ni millionaire ni oja maguru ni ru umute umute tondu ru maundu make mothe ni marugama utupe huyo mtu kweli it can't happen mundu ucio kire nikiria muretanio nake mwi hamwe na ndirendo nawe we woria kiuria ku o imagine we ICU kana we ward ni wa thukana mwire waku wothe ugiteo tondu no tunete andu ingi muno monsizi athuri marati atumia ni tondu mutumia ni aciara kionje ona tuwe watuga kionje ugatio to waciara kana karaita ruta kana ugathina na kuga gitukana na mitino ni uroni mundu ungi uraguire kuma ngorofa mundu rume agiethera mutumia apia mutumia ugutigitwo nyumba ikarite na ninyi nikio njiraga andu please men we hau na wina mutumia marekio imire wakere kiathi na kuga gethe mbeca tondu ngigithio cuhuke ngorofa-ini ya gatano ta muthuri ucio racukiria githi gwethera mutumia no house wife nyumba ri ugwe unike maguru moko twike disabled ri gwikwa atia ciana ciaku ciendio na ni ukuona we hau wikionje angikorwo agionetie mukagu guikara nyumba urio kionjo hau hari ungi uriukaga hau na agaguthekia agwika ndoka gukurora ithe wangania kana urio kuo no nduramenya hena mayaro ijuga na hau kando yaku ni turekereria atumia moimire ni tondu ndui rucio na we wahikio ni mundu wina mbia tafadhali tiga kurora mbia icio tafadhali angalia ile kiria giatuma mutungane nake na kiria uratuika riria mwinake nikio tuikaga mwina mundu ucio tondu riri mbeca icio kigathira ri ugatuika ki na nikio rona guthukite ni kubaya sana na nikindirero na atumia ona athuri mutumia waku hinde riake ria kurathimwo ria kinya please muheshimu uri uramuheshimiite tondu ni ndirona thina uri ungituika turaturite tuhacurite ndatonga niguo ona ndi muru ndaikara wega niguo urona ndi muru na mbere iyo turari na itio twi hamwe na we maite amwe atumia mekaga mwanjia kugia mbia na ngikuhikia ri bakiri ni ciakwa ri
especially gikondi ateithĩtio tondu njiguaga andũ makiuga mahitia makome manene muno ati cukuru ĩrĩa ĩheanagwo certificate ũtathomeire no kĩhiko, which is very wrong. Nĩ mwagĩrĩire gwĩka thiorĩ andũ makĩhikania rĩ nĩ mwagĩrĩire gwĩka thiorĩ mũthomithio mũthiĩ mũgeke practicals mwahikania. Thiorĩ rĩu nĩ kũrĩa thiorĩ nĩ gũthiĩ mũthiĩ masemina mũthomithio tondu ũrakwa airĩtu me kanitha-inĩ nĩ athomithirio maũndũ ma kĩhiko no kandetũraga ona kũu bara ona ndĩthiaga, koguo andũ aya matiganĩte mũno no anyita mũndũ nĩ angĩmeciria matiganĩte mũno na nĩkĩo ndĩra andũ ũhiki wa mabebe-inĩ ũmenyerwo mũno, mwaikaranga nĩ makanaga mũkahĩa no sisi mwemenyerere mũndũ wa ũhiki wa mabebe-inĩ mwaikaranga nĩ makahĩra kũu na ciana rĩu nĩkona andũ maumbũthũkĩte tondu rĩu mabebe maya nĩ makanire, rĩu andũ nĩ mathiĩ maikare thĩ nigetha maigwo at par tondu tukire ku bridge this matarwo mari ethĩ matarwo mari ethĩ niĩ na ngwendaga atĩ mchungaji korwo no kuhotekeke wambie ndũ ikare wari ngumbato ya atumia ndukiambĩrĩrie kĩama nigetha andũ kinywa wa iratũ wa kinywa wa maono na kuria twari haria Royal Golf Club na ndĩmũmakie tondu nĩ taito araheanaga muthenya wa Saturday 70% ya andũ arĩa magĩrĩte taito nĩ atumia no matia icimu mahetwo mbeca nĩ wandu ta rĩu rĩ atumia andũ aitũ maihũrĩte gaf thaa ici ta rĩu ũngĩthiĩ bũrũri ta America kana UK rĩ mbeca ithũkũmagwo ũndũ ũmwe na nĩkĩo ona ihiko cia diaspora nĩ ithũkaga mũno tondu andũ acio matiambaga gũtwarwo seminar makerwo nĩ mauma lifestyle ya gũkũ ngũkaga mahĩtia marĩa atumia gũkũ Kenya mwĩkaga tũtigũthiĩ mũrĩmo twĩ gũkũ tondũ nĩkuo tũikara nonsense wagĩa mbia rĩ ũkanjia kũriganĩrwo nĩ responsibilities na duty ciaku he mũthuri waku mũgoka tondũ nĩ twaroka nduka-inĩ rũcinĩ rĩ ũgoka ũkandĩka mũirĩtu wa wĩra nyũmba twakinya hwainĩ nĩ mawĩ mũnogu no nĩ wagĩrĩire gũbanga maũndũ maku ũmenye atĩ onako tũrutaga nduka ĩno ithuerĩ kana nĩ mũndũ wandĩkĩte nĩ wagĩrĩire gũbanga maũndũ maku ndũkoranwo na mũthuri ũkoraga nĩ mwagĩra kamũikamba haha karetwo mweni kana mũikari twakinya ũkauga mũthuri nĩ ngwendaga gwĩthamba Mikali, hebu angalia kama kuna sabuni. Agoka ikarathi hawa kwa tele tumai ngwenda tuheu. Ndio athuri makiria forte ni tuikaga kindu gitagwo saving mode. Ndiye kana wona thimu igukinya 15%. Ikagira saving mode. Onaga yakuria atiriri thimu igikinya 15%. Do you want to switch some applications off? Riu arume megukinya miaka 45 ri ni tuswitchaga maundu mangiki tutinegenaga muno twirolagira maundu kwa umbali ukaigwa atiri ni ngwendaga tumai ukaigwa mweni retea baba tumaji ukaigwa ona ringi ugathie ugakora na atumia ona ko ni muraruta wira menyeria muthuri irio ciaku muiritu wa wira andikwo muiritu wa wira andikwo ni wa kurugira ciana nie ndungimenyeria ndure ndiaga irio cia muiritu ingi akiandikite kono mu wa wira ndendaga wi mutumia akorwo wi muruti wa wira you must have a very good plan na nikio wonaga andu angi ma succeed muno even in politics most of them are single, sorry to say that, even in ministries uinine wathi ukore almost 70% ya the successful musicians are single niki tondu ni athie muno na nikio ngwerire being ni cha ya muturire mutumia gukorwo successful muno ri especially town-ini ri it is for your own disadvantage ungiaga kugia na ugi nikio ukoraga ni warusi mucie waku tondu akoni ni muthuri andu ona magigutia magwite managing director kanitha-ini wetagwo mam na prophetess waikira gwakwa prophetess cia ucitige na kuu niguo kwanza ti hau murango very true and the vice versa is true ucitige na hau bara waikira nyumba ino tiga guku gukorwo ati ni urarimba buria which is why ndoiga atiriri is it haya ketuke no nginya mundu no wagia na nikio ucio igiri atiriri maratwika athuri aria mangienda because angikorwo no ndathie gwetha ri njoke ngweriko it's not everyone who wants to kogwa riko after kunoga riu thikiriria ngoja taru he muthuri ungi na ureke njokie kiuria kiu na twina thina no sinzi tondu haha ni ndirarigwa atumia no nginya tungiuhiga muno kuringana na riu uguo mchungaji na niguo athuri ingi by the complaints nyingi tuiguana guku gakora tau he ungi ndaiguire we sometimes back akijira kuma kiroko tugokira hamwe
Tutokirire hamwe ri ni njukire tugiukira 6:30 ni njukirire 5 njukirire gweriko 35 kana 3 na rithu ngikumatumbi kachumbari no gathi ukire ndoma ukire ciathire cia no gathi no gathi fry ngwe bafu reke ngwe ona ndukuria ngari ni tugithie atiriri ona ndukuria no gathi ukamwita baby ukira tafadhali ukarie no we ndurite na nuwo rugire mukoimania mugathie wira omwe mugatinda wira maigite biashara imwe mukahinga hamwe mukainuka hamwe mutumia mugiri na mutumia anga wi sawa ri you know no rirora gwaku gwatinda atia tondu ona during the day no we watinda ukiraniria na muiritu agikwira gutire cumbi na kumenya ciana iro ihana riu gacoko gakora we wakinya ri ni urithie kurora kuhutia ciana mustira tuya kuhutia mwana kana ena fiba no ha kuhutiria fiba ri ugakora nginya mwana ri ndakikire ati ni ugucenjia pamba no we uthire toro direct koguo nie ngigoka kuriwe guku joini ni ndatekida ikathate athuri ruri hau ningi maranoga kwa nini no igwa ru hati timeidi kurigana wa kugaga riu ningi ni twakinya hamwe niki gituma gotirio githii kuhura huro ite ukirora kana gwatinda muiretu uyo ite tinie ndihaga good riu hau ni hega muno we mutumia ko ni biashara turaruta imwe ri manage your time. Let me ask you kiuria kimwe kiria riu ona ni gukamwe na uria kegorie agikorwo ni gwakana turakana niguo ndirarehe ukarehe ndita muthuri ri athuri aitu ri unginjira atiriri twaingira nima ndurenda kuria irio cia muiritu niguo nie ngikira ngima ri ngikire mboga twiriko hamwe ewe ndoyo kimatire kou reke ngwire ngihagira mai mangima ndehera mutu ona thina ti ucio ona ni atiga kurehe ngima ona ni atiga gukira nyeni mutumia ni arute wira wake o haria tugirwo na muthuri nake ona mutumia na mbia no re your responsibilities tondu hau no hararehe thina but a woman is at a disadvantage no riri taru haha andu aya mena biashara imwe ri muma hamwe mwatinda hamwe niguo moinuka hamwe niki giki gigutuma ute mutumia ati tondu moinuka hamwe atiga gwakirora ciana na bati gukorwo na we mutumia hau niho ngukaga we mutumia ri especially akone biashara turaruta hamwe ri please manage your time kaba gukona mundu wira-ini biashara-ini ukainuka ukehe thiku cigana ona thiini wa wiki riu ha ni hori mutarenda ni ndina kesi kibao ndina kesi kendikie we manage time yaku tondu riri mbeca ni njega no karora eulogy gutire eulogy ya mundu na history ya mundu yandikagwo na marai na nduka nene ya hardware yatiri yasa ni andika uri rai muhuri wa biashara njorua no tutigirwa na building ithatu ai na ngari nya hagwetagwo anogetha etagwo ngoga ya uri arekaga muturire-ini kindu kiria valuable thini wakwa muturire mundu toni aroraga niki valuable muturire-ini ni family ni legacy iria gutiga thini wa family not in business koguo ri wi mutumia ri wape uthome mundurume waku hakiri ciake wone ni muthuri uhana atia ndikana twanyitanira koguo kumania na hau ri we ni uri manager handu gukona mwiritu wa wira wa kurugaga from Monday to Sunday Sunday rugaga giana mbeca icio ri divert cithie wo wira-ini ugakoragwo ni urehe kabriki tene nie ngiuka tuirio reke ndimwire uma na ni rimwe atumia magaga guteithika niki to discussion yao ya athuri kweria between women and women athuri matierekaga matietaga reke rimwe tukamwiraga uria twendaga riu ndiraria ta pastor ndiraria ta muthuri ati muthuri wothe ni akenaga ni aiguaga tuirio twa mutumia wake twicama muno personally ni ndita Pastor Bull ni mutumia wako ni oi ni hinya muno ni ukore ngererio cia muritu wa wira na ni twambagia kurio ni nda ni wonaga twanjia kwihutia ati ni kandas ine ni gwa mundu ngatiriri ni ona atiri thondekera ga site tondu kau kandas na ni wega bairiri no nawe tondu ndakwira atiriri na tondu andu manjia kwandika muritu wa wira ri ni mauma miaka eno minini o nini ni manjia kuingira tondu andu aingi mambagia reke ndikie andu aingi mambagia gutheremera kwanjia kugia lori ya gukua mbao lori ya kugira mahiga nduka ya indo cia nduka ngwire thina urokira haria mwambagia gutheremera ri ni haria riu mwanjia kuingira we wanjia kuingira ari 30s muthuri waku na akiari late 30s nona ni agia mbeca na ni anjia riu ni anjia gukora ri ni mwiritu wa wira uraruga ndika nwanyita na akohe kindu kimwe kirihaga ngwataniro thini wa family
nĩ kũrĩa hamwe. That's true. Food brings andũ a family hamwe together. Na arĩa maratũigua menye nĩ wega ũkagĩaga na time. Na you are going to eat together. Ona gwĩthamba. With your family. Rĩu mwakĩhota gwĩthamba hamwe nĩ sawa. No maisha nĩ me sawa. Rĩu mwahota gwĩthamba rĩ hamwe. Mũthambie hamwe anyway. Rĩu irio mũtumia rĩ handũ akorwo nĩ wĩra-inĩ kũrĩa ũthiaga rĩ hota kũmanage kaba ngorwo na mũruti wa wĩra especially if you are in business ũgũkorwo biacara-inĩ rũciũ nĩ ngoka gwĩka mathabu na nĩ ngarora indo ciakwa no serve family yakwa. Na kuo nĩ kũraringana reke ngwĩre so many cases zimechibuka o harĩa katikati ya mutumia gũkimanage time agakinukaga gũkiruga na nĩ sawa ni ndiroiga atumia nĩ marugĩre athuri ao biũ by the way wega tondũ na rĩrĩa mũra enjoy tũirio tũmwe na mũthuri waku you feel good na hau niho ona mwaranagĩria maũndũ maingĩ hau noho mũra express wendo wanyu hau noho mũkwambanĩrĩria mũgĩtwarana na haraka ruguve maũndũ magakome mega no nĩ atĩrĩrĩ ũrakora tondũ no waiga gũkĩandĩkwo mũndũ kũrĩa wĩra-inĩ rĩ mũndũ ũcio noyo ũracoka mũthuri wa mutumia ũyũ na thutha I have seen so many cases atĩ ndandĩkire mũirĩtu wĩra-inĩ nigetha nani ngĩhota gũkimanage gwakwa nigetha ngakĩhotaga kũinũka kũrora ciana mũirĩtu nake rĩu niĩ nĩkĩo njaragĩria ngoiga atĩrĩrĩ mentality ĩno ya atĩ warugĩrwo nĩ mũirĩtu wa wĩra ngakĩ au ĩyo mentality andũ nĩ marute na we mũirĩtu wona mũthuri waku nĩ ndete irĩtu rĩ rora gacura andĩke mũndũ mũthaka hakuna ta rĩu airĩtu atumia thikũ ici nĩmũregete qualification imwe ya maidi nĩ gũcong'ia. Let me tell you. What? Let me tell you. Atiriri. Mutumia responsibility. Let me tell you. Also, hold on. Responsibility mohetwo nĩ Ngai rĩ nĩ akũmenya weaknesses cia mũthuri waku. Weaknesses ciake nĩguo tondũ kũrĩ arũme mahana Daudi. They are very weak when a woman is around them. Koguo no ngĩmũrehera hana atĩa. Ona njongi. Yes. It's about character. It's about character. Wewe it's about. Atiriri ona arũme ngĩ ũkĩigua agĩkwĩra atĩrĩrĩ nĩ handũ ha mũndũ mũthaka kaba mũcongi ũyũ nĩ ara wendo igũrũ. Iyo nĩ character ya mũndũ. No ũrĩa ngĩkĩra meciria. You see, employer man. How now? You know. Ha wĩra ũtangĩandĩka arũme. Nĩ ngugaga atĩrĩrĩ. Nda wĩra ũtangĩandĩka arũme tondũ rĩrĩ angĩkorwo nĩ office nĩ ĩrabatara receptionist. Nĩ sawa? You know atũirĩtu nĩ twega mũno twĩ harĩa reception nĩ ta secretary. Rĩu ũcio nake ũkĩandĩka mũndũ nĩ ara. Mũtumia wene tondũ ũramenya mũtumia wene nĩ akũinũka. Anyway, eke njuge gũtirĩ nguo tinagio ithuĩ tũtingĩtinio kũringana na size ĩmwe. Tũtingĩiganĩra tondũ warĩ ririkana na he mũndũ ũrathiĩ office ririkana hena atumia me night shift tarĩu atumia arĩa marutaga wĩra mũkawa-inĩ night shift. How about inyuothe mũikare thĩ mũiguithanie nĩguo mwĩtane mũcemanio na o haha rĩ na nĩguo ngwenda kuga na mũndeithĩrĩrie atumia nĩ twĩrute kũria gwĩtia ũteithio werwo ũke ũruge rĩ nginya nĩ ndwĩkire panels werwo ũke ũruge werwo ũke ũruge rĩ hũrĩra mweni thimũ mweni tinia nyanya no tinia ũrĩa nyendaga mweni tinia karathi no tinio cibange ũũ ngĩingĩra mweni njaũra gĩbeti aca mũthuri ndarenda kuona mũirĩtu kitchen as far as aca mweni aragĩtinia mwĩbara mũgiũka ithe ndwahũra thimũ ithe mweni cia ũbangĩre hau mũtarĩ mũrakinya wendwa ũrage beti mwenire gĩtware gĩtĩ-inĩ ndũgweka ũndũ nyamũ ĩrĩa ĩkagwo haha mweni agũikĩria harĩa ũkamwĩra ĩkĩra haha ndĩtwe waruga recipe yaku no haha atĩ nĩ mũconagwo nĩ inirĩra mũkawa is where you draw mũkawa mũconagwo nĩ inirĩra rekei ndĩmwĩre mentality icio nĩcio iratũma gũthũke makĩria tondũ hau noho ũrakorwo na mũthuri rĩ ndarenda kũimagine mũtumia biacara-inĩ ciake arakwĩra we ikara nyũmba tondũ wathina na hau kũringana ũguo hana ona ũguo wekĩra niĩ nĩ ũgũthiĩ kuo you know ũrakora ena ka mentality fulani karathũkia andũ ndĩna question mbeca tũretha ciake mbeca tũretha nĩgetha rĩrĩ tũhote gũthondeka future itũ tuikare wega thaa ici haya haha gũikara wega rĩ future haha gũikara wega ingĩandĩka chef mũthuri wow wandĩke kwao wandĩke kwao tũretha mbeca ciake harĩ rĩrĩ nĩ wega mũmenye harĩ maũndũ athuri aingĩ matahotaga kwĩ express he tondũ mũthuri aigua wega agĩkĩrwo nĩ mũtumia wake you see nginya mũirĩtu wa wĩra rĩ nyũmba ndagĩrĩire nginya kũrehera mũthuri waku maĩ nĩguo you see ndagĩrĩire kaba wona mũthuri waku nĩ agĩĩka nĩ maĩ rĩ get a dispenser etahagĩrie wanyita
akonirio ona muiritu wa wira ndagire gusafu muthuri ndagirire muiritu wa wira okite ku nundu wa ciana na kuhura nguo na nginya ti ciothe kuri atagiro kwa kihutia you get iyo ni reality nwe mwatuika empowered ri ni murenda ona ithu tucenjie meciria ma mundurume uria mugikuyu kwanza agikuyu mundurume ucio mugikuyu no nginya utikire atiriri hari kindu you cannot get it all in life kwitu undu no nginya uri rules. Haya riu njoria atiriri haha ndrenda gwikirwo irio ni muiritu na tugana ni ndaruga hi ndaguthuka handu ni ukweihurira riu ri hau ni ho riu mametaga kinjaro riu turaria horo wa ni ukweihura ni ndaiga tuge night shift ni ndiraingira thaa imwe ni ndatiga thina na nuthu ni hiu nikio tugira atiriri guikarania na mutumia wa kirathi ri ni nginya wewe muthuri ri witikire utuike wa kirathi utuike wa kirathi ona wa just no na we mundu tondu riu ndagithi night shift ndatiga irio hau ri airitu wa turatiga nao nyumba ri ndui no aramuthimira uguo ona utari no horo muthuri atari no horo ni arona hena undu ai muthuri urarugirwo mani akaigirwo kuguo ni muthuri wihete gitio na ni ngumuthomba ugakora we ona nduri no horo muiritu ni akate witue angiko ndi wa kirathi na etuika wa kirathi na kamangere na ndimwiraga arume inyue atumia muri akuigua mundurume ni kuona na mundurume ona ni agurukaga akariganirwo acoka akuririkana arikia maundu mangi atiriri ona hari story ndiraiguire ndikana wa miiguire muthuri akorereirwo na muiritu wa wira akorereirwo ni mutumia kamuria Ngai wa Kimani nake akamurona Ngai ina Kimani ti woyo ti woyo niye tirauga niwe niye uyo na akiri tirauga niwe niwe ona tungitura twethaga wa Kimani Rigira rake wa Kimani cio akiona ati Ngai uguranini agithama magana ikiakorangi uguo irari no vitu ni gwiciritie niwe koguo ri mundurume ri arume no nginya na ithu twetikire ta thuri gwitikira kwa just ini kwa just ati nduri mwonju tuirio wathondekirwo waigirwo hau ri na hot dish ri kana na ko twaigwo hau ri gwakia gasi ri ndugikua ni gwakia gasi you cannot die gwakia gasi na kuihuiria tuirio uraria ona gikondo gwithambia thani ri ona ndungikua tariu nie personally nie ta Pastor Bull ni wega kwaragia real life nie tariu Sunday morning ni njukagira ngona ate mutumia akwe na mawira maingi na no inyuĩ mukorwo na nguo ta inya haha wahota kumikira otugithie kuma ukona tio udi ni uregire no nyita ni ndimuteithagia ngamuteithiria twana no ndimurugire gacai you know no ndimu akoni kwenda kurugira twana tumatumbe I do it and it is a Sunday morning na ndi muhunjia ndi pastor na ndi ndaigua maguta mathirathirite ndi ndaigua ndina hunjia onokaga makiria muno ndi ndaigua actually ni hirio njiguaga ndi muihurire tondu I have served tondu kihiko ri mahitia mama make hiko nonzizi ri ni riri ni kuingiro giciragia woka gusavu you know when you get into marriage umenye marriage you have come in marriage to serve not to be served whether you are a man or a woman andu aingi meciragia waingira in marriage hikanagia ndugagirwo na njikagirwo that is a very wrong mentality kihiko waingira ni guserve ona we userve tondu tari mutumia wa muhikiari ni mwambagia ikeno merite nana akagia ihu na njiraga arume mundurume wi mutwe mwega mutumia akuwa na nda mundurume akuwa na mutwe tondu when your wife is pregnant you should also be pregnant mentally ukamenya mutumia ucio no ukore atarugite tiga kwambia bara umenye ni aregaga gitunguru mahuragwo biũ ni amenaga andu anyu no amene mami wanyu ona ni akumenaga by the way ona ni okaga tu agagua nginya arenda kunungira betro ni rathita na mutire nginya ngari we umenye uri ogwika riu mundurume akuaga mundurume wi hakiri atuika pregnant meciria ndika twanyitanira so a man should adjust mutumia o adjust ote gwikarania na Queen Mary ndaririkana rugano ndahirwo ni murata wakwa in fact na rekio njugaga ati ndia kagota ya wakini ithuĩ no twari ũguo wothe na ririkana mundu amenyaga akagotire na kindu waigua hihi kwa aya wona hihi kwangania kana waigua ngania kiuga we ucio muthuri we ndari thina mutumia ni wothukumaga we ni motwaraga ciana cukuru we niwe wikaga maundu ne sawa no ita mutumia na mbeca na niguo ni cia mwitikirie moko na muthuri weho we mwite relaxing we mwite ndathiaga ku no muci atigwo ri mutumia gioka koraga gwe kuhinyu ni kuri andu hana uguo na mesawa niguo ngukwiragia mbura atiriri ona mutumia ngikoro na mbia ri no kiuge ni athukuma kana ni aguikarire na we we sawa thina wiha wa mbere ni ndikuga he thina na ndikuga ni hatiri
tondu wa mbere na ndirenda tunyitane wega atiriri he handu hakinyaga ugekora sawa ugekora no wabutwo wira wi muthuri ni gwathuka ugekora no wamba gugicoka na mucii for a while sawa no ni atiriri na ni njugaga maita maingi na nigetha matharau maya athuri marakiuga ni marekwo ni atumia tondu ni magitonga kana ni tafadhali mundurume ungikona kuria urutaga wira ni kwarema na ni kwarema tiga gukwira hau amuka enda tafuta mahali pengine na nikio nie njiraga mundu taru ithe duona ni tani ni ndutaga MC ni ndutaga cake matoro ni itondu kwa MC no itaru indi ya corona ni turarutire wira MC gutirare mohiki riu ngwire hau amuka toka enda we ikondo ngi ni tondu wa rucio kugo we muthuri uraikara nyumba ati mutumia waku ena mbeca it can't happen no way amuka toka tondu hena responsibility hena responsibility iria muthuri no nginya amirute na nigetha itio cihinge micii please mundurume we hau atotora mutumia waku ena mbeca ndukari ha school fees wewe mundurume we hau ati mutumia waku ena mbeca ndukari ha rent wewe mundurume we hau ati mutumia waku ena mbeca ndukabidi ciana ciaku na wira wangu ni ukio by the way reke ngwire na ha ndirenda kwariria nginya mutumia no nginya tungikira mihaka na mihaka ya gwikirwo ni kumenya responsibilities ciaku whether you have money or not nikaba uremererwo nyone ni mwira wabutwo na wabutwo mieri 3 wakana wokira wathie wethe undu ungi ungika no ti unjikarire hau miaka 10 na ucoke witwo na ucoke witwo o muthurume unjikarire hau miaka 10 ithire wi hau ati ni ndabutirwo you know ati 10 hau no hego katiriri responsibility ni nyingi na nikio gukora mutumia waku ri nona mionere yake ya mbeca ri he handu arakinyaga konda kiri na imwe ekuruta ku ni mwachie gukabega ukiheo ni njoroge na hau no rio hau muthuri ati mutumia waku ena mbeca abuka toka ni mwachie gukabega look for something else to do ni mwachie gukabega tondu riri muturume no ikare na mutumia wake atari aruta wira miaka 20 nai thikiriria miaka 10 ni tuikaraga nao miaka 5 mutumia atari ekondu na manduka amenya mutumia ucio na ndaruta wira ona kwao ni muthuri amuyo amuheaga bia ate kunegena no mutumia rekende bwere mierio igithira iyo etatu igithira ni ukoragwo wanjia kuonirio atiriri riu guku nginya ni anjia kwira atumia reke ngwire niona ngucaka nginya wira kanitha-ini ni ngugatha ngai tondu muthuri udakoretwo wira na ni koretwo ngihota kurugamira mabata mucii ngai arogocwo tugithira mbere kuoera ni ngukenera ngai tondu ndirahotire kurira ciana school fees ngai yakumio na ndirariha nyumba mwathani arogocwo na thutite wekirite ngai ni mwega ndirahota kumugurira ithe witu arokumio riu ni urenda kuonania mundurume no aikare na mutumia wake miaka 5 miaka 10 atonge amuroraga wega tondu iyo ni responsibility ya mundu no riu mutumia ri ona ngirora in the garden of Eden tugaga muthenya uria mutumia aheire muthuri irio hau no kwanyitani na mwake na kuheo riu nikio ndauga atiriri nie njukite kwariria muthuri we haha wanyitana na muiritu muthomu gugukira empower yourself na wirute wikanya tiga kwaragirio hau nginya ate birthday yake wandeke Facebook ate your days are numbered by happy birthday by the way na unachoma ate ni kumira ate na matuko maige gutwara gukuthi your days are numbered my dear you happy birthday many more coming riu ri wajia gwika thie ku join ni gwokire turathi twara utangu baru thie join ni muroithe witu ajiriria nawe gukinya kinyukia karevo tiga guikara hau yani na muicira mawega no hari ona undu araingiria no undu arai turaregana no nzizi reke gwire nona tene miaka irari ho na rume ya mamenye tene athuri atene ri nie ndirakoreire hau mukuru muno no ndie munini ndirakoreire neighbor atu muthuri aingiro tuko akahura thaburia iteke ya githeri ngimega cokio riko atiriri mayaka iwe uranyona umuthi thi uhure gwaku unjire kandu kurari tiga oguo ni ona tutirathi kuraihu he ndirathiite kuria handu we karaji you can imagine ngikora mutumia oire ciana acitwara out muthuri kumenya oguo aokire akita chipo ciothe cia ciana na undu ucio no cinzingirigwa atiriri hau ni ate haraji ucio muthuri ri ngienda kumenya to ni nyendete kumenya muno ngienda kumenya mutumia ringwa njiriri atiriri ndari undu endaga ndari kindu onaga ndina kio
ciana ndisapotaga divorce no kuri athuri wagĩire gũtigana na wambe mũhe ga separation eciria ũrĩa arenda haya mwĩrori Kameme TV twagĩthiĩ na mbere na kwarĩria maũndũ maya ndeto ĩno yothe yumire he mũtumia ũrĩa independent mũtumia wa kirathi mũtumia wa thũkũma wohota kumagara kana nĩ thoko athire kana nĩkũ agĩa mbeca na hiyo nagĩa mbeca gũkĩra mũthuri tũgũikarania nake atĩ na ithuĩ tumia tũgathii na mbere gũkĩarĩria na ithuĩ ũguo twakĩrwo ũgakĩrugaga hwaĩ-inĩ ũgaica maũndũ nĩ maingĩ we aya no reke ngũnengerie cekeri tondũ ciahanda hakuhĩ kũrĩkĩrĩria nĩ ngũnengerie mũhotani witũ ciringi 300 mũhotani witũ wa kana na no ũkorwo nĩ wokwĩhotanĩra ũgwĩka atĩa ũkuoya thimũ yaku ũingĩra harĩa thĩinĩ wa M-Pesa paybill nĩ 570 31 account nĩ mwĩkĩre kiugo jaza na wĩkĩre ciringi ciaku 99 na nĩgakũnengeria ciringi 300 570 31 account nĩ kiugo nĩ jaza ciringi nĩ 99 na nĩgakũnengeria 300,000 Kenyan shillings nigetha ukorwo wi muhotani witũ wa kana na wa muthia nigetha wihotania ciringi 300 you never know kana niwe ugukorwo ukihotanira geria munyaka waku na nigakorwo gikunengeria cekeri cio kahinda gatakiri kuraihu utugithiaga na mbere na ndereti itu rucini ruru rwa umuthi ati we guthaiteke awe rutafunjo eyo ateranjia kuhura thaburia iteke ukurara uhutie na ndone onaki no kuhuta irio cia mwiri na cia kiroho ukurarira miena yeri uhute cia mwiri ici ngima na kiroho ukurarira miena yothe na hakuna kitu tadu undu wauga ati ndiri wageria you know ndukoretwo wira na ni uragietha na ni urageria no wagikara handu gwiciria mundu agietha ni anogaga aka give up waiga mutumia ni ekurehe mbeca na no akuhe ingi na hauja riu ri ni riri wa mbere na ni ndigatiga kuga if you are a man know your purpose menya wira waku thiini wa family yaku if you are a woman menya responsibility yaku thiini wa mucii waku tondu maita maingi nikio rona nginya competition wona kiria na ngoretwo ngiaria maundu ma kuria guothe ngoragwo ngithie maundu mana maratuma matatu 3 C's iri tuma kiko githire 3 C's wa mbere ni competition na competition niyo ni irathukiria haha riu wona muthuri akorwo ni compete na mutumia wake ni tonio na mutumia wake ni ambia gucomoka nwanyita ni akirathimo na tugire kirathimo ni kia Ngai na Ngai uyu ni urathimaga mundu by the way no sinzi tondu ni njuyo nayo utaona Kameme ugeretie maundu maingi muno lakini ringi uroka gu stabilize haha Kameme warathimwo ri muthuri wako kambia competition akambia gukihana kambia gwika nigetha mukinyanire mucio goko kirehe thina ambia competition ngenda kugura kirio ragurire ri ngirathi ngenda guka nayo aremwo ri aka relax acio ni warume akarirax akiga oya arangihota ndaragurire kina ona kinego kihota muthuri akarirax agaikara ageterera mutumia wake niwe kila kitu mucio gathuka uguo mucio wathuka atia riu ni tondu we niwe urakirehaga ngirathi na nie ngarehe cumbiri na riu ni wakindekereria ngirathi na cumbi na kila kitu na ciana na kiri na mionere yakwa ya mbeca ndumiui ta mutumia ri na nikonaga nie kuma kiambiriria ria ndatuthie guka Kameme ni ndoigire kihiko nigetha kiagirire no nginya mungitembo maundu manyu na no nginya mungi communication ni kindu gia bata muno mumenye mionere yaku na mionere yakwa nigetha mukigayana responsibilities mukigayana bills ugakorwo kimenya uyu ndamuikiria bill ya kuriha mai ni manageable no uyu ndamuikiria no anyita otherwise athuri ni maraikiria tumia bills na mutumia ndari capable mushara wake ti ndurakinyanira mutumia akambia kwihang'ia na miene ingi mucio goko githuka sawa turacika bia guthuka mucio gathuka twi hamwe riu koguo ngoiga atiriri ha kiambiriria ni kiohorori competition na comparison na complain micii ni thire na iroka ni kindu kingi iroka ni tondu wa riri comparison ni ndona nwakiambia kuiganania na ng'ania nwanyita muthuri waku ni ambia kuiganania we na muhingi ucio arandikire secretary riu nie wakinyandikite gwaku kambuni-ini itu nawe wacoka wona ni bati guthi kurugira ciana warehe kahiki haha gagituike secretary nigetha gakurugagire wamurehe ambia gwikira tumini ambia gwikira tukuo twega wacoka waririkana nyina wake mandutha aturaga okaga na nguo ikinyitio hau riu ningi thina ukarehe thina wambia kuni kompi ugikinya nyumba uranduruguke na mama kuo wikiranagia na ni mundu rekiraga ririo uranyandikite no tondu ni hoka kangi handu we karekirwo we kurigana kuria karenda ino rio rakimuonia na thuri by the way mwirutage gutwira twi smart
mutumia waku uri ekire mwirute no riu urona muthuri mutumia ugiginyani taru nuona tani uguo hana uguo muthuri wako ndangijira ndi smart ngathi na hau gatinda ngiro ndi smart hau hatiroka wega in fact ni meraga mundu no ti aku please na nguo hapa ugusagusie na nguo weke gusagusie nguo hiyo lakini akifika na hapo tafadhali ngwenda kuga atiriri kuringana na kiuria giaku ni kurarehe thina muno iguru ria andu gukorwo matakwihokanira maundu maria mareka ni wanyita na nini ndiranirira na ni ngwihoya tu please ndenyihite ta Queen Mary muthuri wi hau uranyona ona ndona ungianyandikira haha ajira by the mutumia yakwa thaiti ndona ameiva kuiva otho anani heshimu anatokota anatokota beka niciambetie kuingira no ni atiriri anani heshimu ucio ni muthuri wanyandikira haha ajira atiriri madamu wakwa ni arani heshimu no ni iguru muno thaiti kurigana uria arari rastia na that is the way forward agiko mutumia yaku ni arakwe gitio ona e muhe kire giake na ndugakinye handu wone akinya handu eo othie kumutharau na reke njurie bule tondu he twathi ohoro wa gitio tu paint bisheno ni uragiginyana ni urageria ugire ru mutumia we egirigana uretha kudabo na gutriple niguo nigetha uthio guo mo nigu mahenya mu gutura uguo competition ti competition ni kugeria tondu ru akiaga ri egwika atia aigano ne irie nacio asa maikare the matimbu agegwika ate na gutukire muthuri ni muhuko riu competition iyo nayo ni irarehe thina ugakora ni kwarema biu kikore kiagirie gukorwo kiri mukomwe compatible na mukorwo mugi cooperation yes ama complementing that is the word complement kunyitanirira tutigakorwo ni gutengerania turatengerania ni kunyitana turanyitana tukanyitanirira na no horo cio rimwe ni ukoragwo wi muhuthu ukiario no ground ni tofauti mama mutumia angithia arute wira agure ngari yake acoke aigue ni thire nayo bypass tuke ni nyuaga kuma na ona kore ngania ni araiki no nawe mana ndikuhe ndahe riu ya mundurume teko wa kuria tuma na mucai na hau uguo na nitunyuire no ona reke ndekie o uria ingithire na yakwa ri ithe toguo uneire uigue riu ngari uririkanage nie nginya umuthi uyu nie ni hinya muno ngari ya tata uiguaga ni warugia pampu ngari yo ni warugia riu ni irima ona he mundu wiriga kuoya nduthi kundu athiete ate kuona irima akaringithia ngari ake oi tarogamo iyo ni ngari waringithio kuo you get the point kuko mundurume haha nie ndiguka kumahenia mundurume you have to up your game pull up your socks kuria gicagi-ini ri mutumia agura ng'ombe ri nawe amba ugure tuburi na tuguku hau iria ria mutumia rigikamo ciana ikare itumbi riaku no tikumagira mungetho ta riu we buroti uraturira wi mungetho ni thacigana na inya tingi mutumia wa mutiga gitwira na we mungetho tha ici no cai urauga gura gikombe gia cai na indathi muthuri coka iria tuguku twaku ciana ikinywa iria ria mutumia nawe hena itumbi ria kumararia hau ni ukuona gitio nwi kwaria mainyu atumia ndikwenda kwaria uhoro wanyu to mwe ha mwiyariririe no mutumia ni aroraga kio kia muthuri uyu that's true ni aroraga riri bidii mwanaume wangu anajaribu kutia bidii ya maisha that at no uthio mwere 50 umunengere nona ni anini mugugika uguo no woe ni anini ya mwicoreria kuetu ni mutumia waete ndaigire ni akomire wiki ile thibitari asa mareka atiri maramoera na ni wega kuera mundu no taru urakorwa ungi aroera muthuri agathie kagura ngari ya mbere kagura ngari ya keri ngeri ya gatatu na ciothe ni kuma kwi mutumia no mutumia ndakahutia ngari iyo ona ndui kumitwarithia na ndo ni cio na niwe wa mufande is it in order na nikio ngai aramuteithia we singo we uratona we singo tha ici ni hinda ria guthie cukuru wirute driving ona korwo ni ukorwo wi disadvantage ndina kuona mundu ri thondeka maisha maku mathondeke magire let me kenjuge jari tondu hatumia twirwo tukiarie kabariria ungijuria we abe wibange uthome wega ukorwo na kawira gaku ona gikuti mucara munene ona gikorwo wi kwanyu handu hariria riri wahanyukira maundu ucokage ugeka maundu maya in reverse tondu riria wahika you are not assured ni ugatuika empowered no we wika we wiki we na opportunity we na mieke mingi muno actually atumia ingi ha matunda makigieka ni andu
na matiũĩ gũkorwo wĩ single is a blessing by the way. Yes. It's not a curse. It is a very big blessing. Na reke ngwĩre Wari horo no wĩ single maita matatu. No matter level ĩrĩa ũrĩ. Kana wĩ single nĩ ithatũ. Gwĩ single ya kwĩyendera, gwĩ single ya gũkuĩrwo, na gwĩ single ya gũdivorce. No matter the level that you are. Single nĩ ithatũ. No matter the level that you are in, yes. or level ĩrĩa ũrĩ ya gũkorwo wĩ single. Nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩ-empower. Na njĩraga atumia ũma nĩ atĩrĩrĩ, ona waigua tũkĩnegena rĩ, mutumia wĩ kĩndũ ndanegenagio totally. Ona ndete inegene mutumia ũtarĩ kĩndũ nĩo mainagĩrwo waigua nĩ ũgũthiĩ waigua nĩ ũgũthiĩ ndari wĩna akĩrĩ nyumugaga mbeca itiendete inegene no waigua ũcio nĩ anegenagio kũrĩ no mũndũ mwega wĩra wake andũ nĩ kwaria andũ nĩ kwaria tondũ rĩrĩ nĩ ũramenya he handũ mũrarĩkia kũrĩha mburoti na nĩ gwaka ithuĩ kana anyita koguo mutumia gũkorwo empowered rĩ nĩ wega na niĩ nĩ njugaga atĩrĩrĩ nĩ njugaga ngĩmũtetera atumia atĩrĩrĩ mutumia na mbeca nĩ wega mũno na no wega mũthuri etĩkĩre kinya rĩrĩa ũrandĩkithia indo rĩ please andĩkithia mutumia waku wĩna mbia ciaku tita ciĩna mamu wanyu tita ciĩna sister yaku kũrĩ arũme ndikwenda kuuga atĩ nĩ aritũ no ongerera volume hau ongerera volume no kũrĩ arũme matakoragwo mena ũũgĩ ate mũndũ thaa ici tũraria haha wandĩkithĩtie buroti mami wanyu ĩwe ĩngĩ sister yaku tondũ nĩ wona ata mũtakĩigua na mutumia ũyũ nĩ agũciarĩire ciana reke ngwĩre ona mũndũ ũtakuaga nĩ athiaga ũgeni reke ngwĩre ikagayanago wĩ muoyo icio no wandĩkithĩtie mutumia waku na reke ngwĩre atumia mũrĩega mũno nĩkĩo wonaga tũkĩũranwo tondũ mutumia ũrĩa akoragwo arĩ nyina he mwana tiguo ũkoragwo mutumia he mũthuri wake mutumia ehe nyina mwana is very special no he muthuri wake nĩ kĩndũ kĩ nakĩo njĩraga andũ ũngĩkona bara ya maitũguo na thoguo tigana nayo we mĩrorere tondũ mami wanyu we nĩ mwega mũno mami wanyu nĩ mũraika harĩ we as a mother no he baba wanyu nĩ gĩtũngũrũ tondũ tũrenda kũrĩkia ndikwenda kũmuma kanya ka mũndũ gũcamara-inĩ ngwenda kũria atĩrĩrĩ hakinya haha rĩ nĩ wĩkene ĩrĩa maigana gĩthũngũ marry your type yes wahota kũikarania na wĩna mbeca rĩ hũra ruti ĩyo nĩguo wahota kũhikia ethage nawe mũiguane rĩ no tuge ũguo akĩrĩ unity akĩrĩ o kila kitu tafadhali wahikia wĩna mbia rĩ na nĩ mwaranĩirie harĩa na nĩ akora wĩna cio rĩ ndũĩ no since nĩ ũmenyaga mũndũ wĩna cio na mũikarage mũĩ nĩ igĩagwo na no iciũkaga ikaga bado you remember the topic twarĩ nayo o gũkũ hĩndĩ ĩrĩa mbia ciaga rĩ mũbatiĩ gũsurvive atĩa tũtiarĩ ho na topic koguo rĩ unity nĩ kĩndũ kĩa mbere communication nĩ kĩndũ gĩa kerĩ nĩ tondũ niĩ nĩ wangora ndĩnacio rĩ na ndĩna mũgũnda kũna na ndĩna mũgũnda kũna na niĩ rĩ nĩ hĩndĩ ndoimire college ndũ kwĩ mũthuri ũrakora ena 45 na nĩ hĩndĩ arahikia kairĩtu ga 20 yes I've seen so many people na niĩ ũguo ndinoiga atĩ hena mahĩtia hau tondũ angĩkorwo nĩ marĩ yua type rĩ angĩkorwo nĩwe kiuma type yaku ũgũgĩka atĩa na ndũrĩ wahikania ti atĩ nĩ gũtiotete tondũ rĩu kwanza kwĩna mĩtugo ĩyo mĩingĩ mũno ũgatĩ ũgĩetha kariba yaku na ndũkona no nĩ atĩrĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩgĩkora nĩ agĩcerithĩria nyagĩkinya 40 ĩrĩa tũkiugaga acoka akĩmarĩ gaka ga 22 25 twĩ hamwe koguo mũndũ ũyũ ũmenye at the age is 40 by the way reke nyambe na ndiyo nĩkĩ every time njuka haha nĩ nyendaga kũheana faces cia mũtũrĩre wa mũndũ mutumia na wa mũndũ rũme twĩ hamwe na he handũ hakinyagwo gakora nĩkĩagarũrũkana for your information ya rũme reke twambe tũiguithanĩrie ũndũ ũmwe mutumia ũrĩa arakũra tiguo mũndũ rũme akoragwo agĩkũra mũikaranie na mutumia mĩaka wa mbere nginya wa mĩaka 5 he handũ ũkoraga mutumia nĩ arirax ndarĩ ũndũ aramenya na ningĩ ũrona nĩ mũhĩtanagia mũno tondũ ũyũ rĩu nĩ tahika nĩ akinya nĩ athigĩria gĩtĩ mũgĩkinya mĩaka 10 rĩ mutumia akambia kuona nĩ akambia kuona nĩ aracanũka kidogo tondũ rĩu haha rĩ nĩ agĩire kana ga kerĩ nĩ eka mathabu nĩ ona atĩ rĩu gũkũ rĩ gũgĩthiĩ kwĩna ciana igĩrĩ reke ngĩkindĩrie agacanũka mũgĩkinya mwaka wa 15 mutumia agokaga kũrũga nĩ mũrathikĩrĩria ũhoro ũcio no sisi mutumia nĩ arũgaga mũthuri in this way tondũ haha mĩaka 15 kĩhiko-inĩ rĩ we mũikaranĩte na mũrũme guo kĩhiko-inĩ kĩa mĩaka 15 rĩ athuri aingĩ hau ha mĩaka 15 mwĩ hamwe rĩ nĩ mahanaga nĩ matuĩka dormant kiasi nake mutumia akoragwo akĩgũkĩrĩria tondũ haha nĩ arĩkirie gũciara ndũĩ atumia aingĩ magũthaga haraka kĩhiko-inĩ kĩa mĩaka 5 nĩ ũciarire twana twaku 3 nĩ wehereire koguo gĩkinya 15 gũcanũkire
haha no wambie kwimenya haha no wahaka lipstick wathi wa mbura wira wa secretary woyo okiriu kurigana uria okihana ukambia gwika atia neguo bethe urore ona kihiko-ini giaku orio thiete na ona ndungu ni njui ni aranora hau akona uria mutumia wake amuhikirie uguo tigwa ri thaici na he handu he gukinya aku overtake twi hamwe mwikinya miaka 15 20 guikarania ugakora mutumia ni arugire kuraihu muno nae muthuri ri ni hindi uracoka thi tondu nawe riria wari iguru he handu hari wari ho wari iguru muno na ndwaheaga mutumia waku kanya no ni atirire nie ndirariria andu me haha mama nigetha muhotana na mundu utari mbia kana mundu wina cio ri harabatara o gukorwo mwirumwe mukorwo na urumwe unity sawa na unity yo ri hau no mukuhota ku express ra wendo wanyu mwacoka mwangorwo na unity mutikiaranirie tondu haha mbia ni ndakigia mbeca ri ngoka ngakwira ndina kinari bata wa gukimena niki na mbeca ici ni citu riothe tondu riria twanyitanire tweranire ni twatuika mundu umwe koguo kira gigiakwa ni gitu ithuothe kira gigiaku ni gitu ithuothe na maica Ngai agetwo Ngai na mauturire uture tungikuona ku nie no munyonire kura Facebook ndetaga Queen Mary Official kana Queendom Talks YouTube ndetaga Queen Mary Official TikTok Queen Mary yes na namba yakwa ni 0725 87 3074 na nigoragwo na office haria Kibo next to Nips College ni ndi office hau ya counseling koguo ngikorwo wi hau na ni urenda personal counseling no nyone hau na no tukurathimo hamwe no amerothia MC ginya Dubai ni thiaga MC ginya Dubai tafadhali thank you ni thiaga ni ndutaga wira wa MC o magongono mothe na ni ndutaga wira wa cake matron gutinia keki na nikio thaa ici ndoima haha ndathie uhiki wa Diana. Wow, thank you. Parting shot yakwa o mundu ni arore mundu ucio kana ni muguikarania mutanamba guikara nyumba rithoma mundu ucio araniriai na wambere menye kiria ungienda na kiria ungihota gukiririria gitumi kia dating ni kumenya what can I take in no kurora mutumia mukorania wenda weka atia tondu kiiko kiria kiega ni kiria gioka muteithania kuingia gitumi kia guciarwo no hiko nyingi ni kuraga ciuraga gitumi giaku gia guciarwo gitumi giaku kiria Ngai akumbite hiko nyingi ni grave ya kuraga cia guciarwo kuraga potential tondu andu aingi matirenda mundu cio riria mwi wendo-ini muta onako ni wa mabebe-ini mutanaikira thiini mabebe-ini ri mukiruga rugiri muingire ri tambai munani haha wenda gutuika ki na wenda ugathie ki mbeca na maundu macio mothe ni mugubangana muiguithanie na mwake muci wanyu inyueri hatari ya mami wanyu makingirira muno hatari uria level yaraterauga mwake na inyueri muci ndokawo ni mundu umwe angiaka ucio ungi ena mubango wa kumomora ndukarugama ona ungitura mahoyo no githica kahora ndungirugama urabatara mwake inyueri uyu urahoerwo nake akone arari reciprocate Ngai amurathime njitagwo Ndegwa Bull kana Pastor Bull hunjagiria Ruiru na kanitha wa priesthood twi haria Ruiru stadium hau hashifu main hall for now niho turi ungienda every Sunday twambagia thaa 4 nginya thaa 7 ungienda kunjariria ringi no wende twanire maundu ma mucii kana tuhoe hamwe kana kiugo gia counseling namba yakwa ya thimu ni 0721 151 743 oro ringi 0721 151 743 kuria social media handle Ndegwa Bull Kenya thiini wa Facebook na Pastor Ndegwa Bull kana Ndegwa Bull Kenya kana Ndegwa Bull kuria YouTube na TikTok Ngai aro murathima Kameme rotura na micii itu irotura tondu niguo Ngai arenda ona inyuetaguo murathimo muno makiria na mutugeithanirie o mundu gwake niguo asante Muradi wa Kameme TV ni wakigwa ni tuga maundu maingi megie kihiko megie micii itu megie uria ungiikarania na mutumia ucio empowered na no wakigwa hatarania itu uria magitwira koguo njigwa ni ikire maturari njugaga ndiakagwo ta ya wakini karaithi muiguithanie no mbeca ni cia bata no ticio maundu mothe hako tukinegeria muhotani witu cekeri cia muthia ciringi 300 Maureen Kimani no wihotanire 406 ni namba yake gakirigia na weguo na ririkana ni kugerera 5703131 account name kiugo ni Jaza Maureen agakinukia cekeri ciake uguo Ithuĩ twakinikiria tabarĩra itu ya muthenya wa umuthi uguo na ya mweri wa May uguo tugacokeria Ngai ngatho tukonana muthenya wa Friday tondu rucio twagikorwo tugicerehekera Madaraka twakimwendithĩria thigũkũ njega na ona tugacokeria timu itu itho ngatho na gacokeria nginya Maina Kihumo muruna wakwa ni gutithania nani Geto Nonsizi mwari wa Ngethe gagutigana thayo wa Ngai utamenyeka ũrĩa ũtariĩ kinya rĩrĩa tukonana muthenya wa Friday korwo wi mwega